Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩbaũ Gĩbĩbĩri rĩrĩa aratwarĩire aikari a itũũra rĩrĩ mĩberethi thutha wa ituĩka rĩa tĩri mĩeri ĩrĩ mĩthiru, minista wa maĩ Nyandarua Wachira wa Mugo augĩte nĩ ũndũ wa thoni na kĩeha kuona kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Naikuru yacokirie maĩ mao no mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũgĩtigwo ũtheri. Wachira augĩte ũndũ wa kũmakania makĩria maĩ manini marĩa andũ a itũra rĩrĩ manyuaga nĩmarĩkĩtie kũhingwo na marathimĩrwo maĩ ta ndawa nĩ kambuni ĩyo ya kauntĩ ya Naikuru. Nĩ twakĩhota rĩu gũkĩrehe mĩberethi ĩyo ĩrĩa ĩkarĩkia kwambĩrĩria gũcimbĩrwo rũciũ, kwenjerwo mĩtaro rũciũ, nĩgetha andũ aya a itũra rĩrĩ rĩa Kipipiri ward macoke gũkĩnyua maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ ndagĩcoka ndakĩ discover kaũndũ koru mũno. Hena ũkombo mũnene mũno wĩ gũkũ. Nĩ kũrĩ na ndemu ĩ haha thutha witũ at the background ĩretwo Konoike Dam. Damu ĩrĩa ĩratahia maĩ maingĩ ma rũĩ rũrũ rwĩ haha rũretwo Marewa, magathiĩ Giligili, magathiĩ Naikuru, no community ĩno ĩrĩ gũkũ ndĩraheo maĩ ma kũigana. MCA wa itũra rĩrĩ Ngece wa Mbaire augĩte ko kauntĩ iria ikoragwo na nyanjara cia nyamũ nĩ irongania igoti he bata onayo kauntĩ ya Nyandarua ĩgunĩke na maĩ marĩa nĩ ũtonga wayo. Example nĩ Masai Mara nĩ ĩcoketio thĩinĩ wa county ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wayo. No ithuĩ twakinya kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ tũrerwo nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, tondũ nyamũ ciheanĩtwo nĩ Ngai rĩ, na nĩ maracigwatĩra na magatuĩka nĩ ciao rĩ, ona kĩũria rĩu ti kĩu ningĩ, maĩ maya rĩ, nginya andũ arĩa marĩ gũkũ a Nyandarua matirahota kuona maĩ na matirahota kũmona mategũthaithana kana gũturia maru rĩ, ũndũ ũyũ ndũgĩbatiĩ gũkinya mũico. Mũingĩ wa matũra maya ugĩte kuma ituĩka rĩhanĩke ndũkoretwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao na mĩberethi ĩrĩa mahetwo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno tondũ kuma mweri ithano Dithemba rĩrĩa maĩ macio ma rĩrĩa hagĩire na ituĩka, tũtikoretwo nginya na maĩ ma kũhe ng'ombe citũ, nginya ona maĩ ma kũnyua nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Oho Wachira nĩendekithĩtie kauntĩ ya Nairobi na Naikuru mateithie matũra marĩa marutaga maĩ ta ndemu ya Sasumwa na Konoike kuona mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na ndemu icio no ciĩranĩro itahingaga maheagwo. Nĩho tũngĩra rĩu thirikari gwata thirikari nene arĩa me thĩinĩ wa Senate na National Assembly nĩ ihinda rĩega rĩu matwĩre mĩtaratara ya ũtonga ũyũ wa kĩmerera kĩgwĩtwo maĩ ũrĩa gũbatiĩ gũthiĩ tondũ andũ a Nyandarua nĩ kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka all through. Haha rĩu tũrĩ atĩ nĩ ũhũthũ mũndũ ahingũrĩre mũberethi e Baringo one maĩ, no e Nyandarua nĩ egũikara mĩaka 40 ta ya ciana cia Isiraeli. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kautĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.